Ithondekagwo rĩ? Arwaru arĩa maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thĩka rĩu makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema thutha wa athambia a thibitarĩ ũyũ kũiga mĩro thĩ. Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ rĩu, athambia aya maugĩte matikoretwo makĩheana motungata thutha wa kwaga kwamũkĩra mĩcara yao ya mĩeri mũgwanja. Icera-inĩ ritũ thibitarĩ-inĩ ũyũ, Tũratũngwo nĩ mbica ya aruti a wĩra aya makomete nyeki-inĩ, mĩhang'o ya kũiga ũtheru thibitarĩ-inĩ ĩkĩoneka kũraihanĩrĩria nao, ũndũ ũrĩa ũigĩte arwaru o hamwe na aruti a wĩra hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Twarĩa Christmas tũhenetie tondũ tũgũtũmĩrwo mĩeri ĩrĩ tũtinaikĩrio mbia. Ithuĩ twaumania na gũcoka kĩrĩa wĩra tũtinona mbia rĩu tweciria tũgome rĩu ona twagoma tũtirona mũndũ wa gũtwarĩria. Na in fact wa gavana witũ wa Matangi arauga atĩ nĩ arĩhĩte kĩrĩa tenda ciothe. Rĩu ithuĩ tũrarigwo kaĩ mbeca citũ rĩ kaciũrĩire kũ? Kwa thaa ici nĩ gũtuĩkĩte too much, twĩna mĩeri mũgwanja, tũtirĩ mbia, tũkĩheo promise mweri 25 twĩkĩrio mbia mweri 24, tũgĩtinda bengi twetereire mbia hatukupata. Maugĩte thirikari ya Kiambu ndĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria kĩrĩro kĩao Kwaga kũrĩhwo mĩcara gũkĩmacũngĩrĩria kũhingĩrwo nyũmba na kwaga gĩa kũrĩa, amwe makiuga rĩu makoretwo magĩkoma thibitarĩ-inĩ ũyũ. No no one ũrĩa handũ hatirathiĩ wega tondũ mbia cia aya angĩ ciaumire kũ? Nĩ kuga mbia nĩ ndekererie no he harĩa cikwame, twetia nĩ ũru. Na ta rĩu twaigua kwĩna fununu atĩ marenda kũ hire andũ a kĩbarũa, moke mandĩke andũ a kĩbarũa of which tũtigwĩtĩkĩra ngavana atoĩ. O thaa ici rĩ, kĩndũ kĩngĩũra thibitarĩ tũkwĩrwo nĩ ithuĩ tũraiya, na tũtingĩiya, tũkĩte ithuĩ tũkaga tũgathambia ũkainũka ũgathiĩ ciaku. No rĩu mĩeri ĩyo yothe tũikarĩte ũguo ndũrĩ na gĩa kũrĩa, thaa ici ng'aragu kwĩnayo gũtirĩ, gĩcagi-inĩ gũtirĩ mbembe atĩ ona ũngĩtia ũke atĩ ugage ũhagĩrage gatheri ũrĩage. Rĩu kĩrĩa ingĩenda kũria Wamatangi nĩ abuatĩrĩre thibitarĩ ĩno amenye kana nĩ corruption ĩkuo kana nĩ atĩa kũrathiĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mũrimũ wa kũharwo gatema nĩ ũrĩkĩtie gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ ana kaunti-inĩ ya Kiambu, o rĩrĩ makĩria ma andũ 200 monekete na ndariri cia mũrimũ ũyũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu, Mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Roselyn Kaugi nĩ arutĩte mũkana wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema angĩkorwo mũingĩ wa kaunti ĩno ndũkũrũmĩrĩra mawatho ma ũtheru. Napenda kusihi watu wa Itabua, watu wa Embu, tafadhali tuangalie usafi kabisa, na usafi inaanza na wewe mwenyewe mwenyewe. Kama mfano uanze na kwako wewe binafsi na kwako, na ndiposa hata ukitoka nje ukisalimia mtu ukienda kukula mahali, nawa mikono. Kaugi augĩte makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ Akenya marĩ mambura-inĩ ma thigũkũ kũrĩ na ũrugi mũingĩ wa irio na ũguo mũingĩ ũngĩaga gũthingatithia ũtheru kwaya gũkorwo na mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ. 2017 tulikuwa na cholera na ilitoka kwa mwenye alikuwa na katakata melon, na ninaongea kitu yenye nimeshuhudia, kitu yenye nimesaidia wananchi. Kwa hivyo hii chakula ya kwa barabara, tafadhali, ni madugu wetu tunawaongelesha, ndio hata wao wapate nyumba wauzie mahali pasafi, si ndio? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.